Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twakua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu o ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa, wa gũthiĩ thibitarĩ, kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya oro mũthenya nĩ cigemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, ta niĩ ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro kũra na ihenya, kuongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩainaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Nyitanĩra na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles mwĩgangaro rekererie vibes. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Wona kiugo makũmbĩ ndũgecirie nĩ makũmbĩ marĩa maigagwo irio, tũraria ũhoro wa challenges. O mũndũ othe nĩ ekoraga na challenges mũtũrĩre-inĩ wake, maũndũ marĩa areka, andũ arĩa maikaranagia nao, o hĩndĩ ciothe mũndũ akoragwo akĩhũrana na makũmbĩ mau ma mũtũrĩre. Nĩ gũkĩrĩ njĩra hũthũ kana njĩra cikoretwo cithomeirwo nĩ andũ angĩ cia gũteithia gwĩtiria makũmbĩ macio ma mũtũrĩre. Thĩinĩ wa studio tena mũthuri ũgwĩtwo George Njenga. George Njenga nĩ mũtaarani o ũndũ ũmwe na nĩ mũtungatĩri, egũkorwo agĩtũteithia ũhoro wa gũtaũkwo njĩra hũthũ cia gũtorania kana gwĩtiria makũmbĩ ma mũtũrĩre. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ thaa ici ũranjindũrĩra nginya we ũtarĩ na kaũndũ hihi araigua nĩ kamũritũhĩire, na njĩra ĩrĩa hũthũ hihi tũngĩgeria gũcaria ya kũnegotiate gathĩna kau nĩgetha maica magĩikare me mahũthahũthũ, no ti kũhũtha makahũtha, nĩ mahũthahũthe. George Njenga, good morning. Morning to you. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Kwega biũ. Good, na ndakena nĩ gũkuona. Thengiũ mũno. Yes. Yes. Ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo wega. Yes. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na kanya gaka. Nĩguo. Ĩni. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ rĩ, Yes. wĩtambũrũkie wega, niĩ ndakũgweta ndagwĩta George Njenga, no mũndũ ũtambũrũkĩtie rĩ, Ĩĩ. nĩ iguĩkaga ĩ njegega. Nĩ ũhoro wa Na ĩgakorwo ĩ kĩrĩa ĩ original. Ĩĩ. Yes. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri George Njenga. Ĩĩ. Gwitũ nĩ Rĩabai, Kiambu County. Yes. Kanitha witũ wĩtagwo The Good Shepherd Church. The Good Shepherd. Na Rĩabai nĩ kũndũ ngũmenya mũno. Ĩĩ. The Good? The Good Shepherd Church. Ĩĩ. O harĩa shopping center rĩ, Ĩĩ. nĩho tũrĩ. Karĩ kanitha ũrĩa rĩrĩ ũkĩhũraga kona harĩa mũico-inĩ ũcio wa mabati ma blue. Yes, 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 very yes. good, Ũcio nĩ nĩguo ngũmenya. kanitha witũ. Yes. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Ĩĩ. Yes. Karibu sana. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ndĩrona maũndũ marĩa tũharĩrĩirie ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. No tũhe hihi rĩngĩ makũmbĩ nĩ kĩ? Mũndũ angĩhota gũtaũkĩrwo challenge nĩ kĩ? Nĩguo. Yes. Rĩu makũmbĩ rĩ, nĩ ũndũ wothe ũkoraga mũndũ, hihi ũkagitĩra mũndũ hinya, kana ũndũ ũkĩrĩte hinya wa mũndũ, kana mbeca cia mũndũ, kana ũteithio wa mũndũ. Maya nĩ maũndũ makoraga mũndũ o wothe. Mũndũ wothe wĩtũraga gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ acemanagia na makũmbĩ. Na makũmbĩ maya mokaga, either mũndũ nĩ aragerera makũmbĩ thaa ici, kana akoretwo auma makũmbĩ-inĩ, kana nĩ kũingĩra arenda kũingĩra makũmbĩ-inĩ. Makũmbĩ mekuo na makoraga mũndũ wothe. Ngoma ndakahenie mũndũ atĩ we wĩ unique, atĩ makũmbĩ maya nowe marakora. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ta rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 10, atĩ maũndũ marĩa makoraga magũkorete rĩ, kana maũndũ marĩa mamũkorete rĩ, no marĩa makoraga andũ othe. Nĩ Paũlũ arageria kũmera atĩrĩrĩ, maũndũ maya ti atĩ nĩ mageni, kana ti atĩ nowe. Tiga gwĩciria atĩ ngoma endaga mũndũ wothe ecirie atĩ nowe. Na andũ aingĩ either merutĩte muoyo kana makakorwo mena depression. Nĩ ngoma kũmahenia atĩrĩrĩ, karĩ oe wonagĩrwo. Haya, rĩu ũcio nĩ thĩna. Koguo thĩna nĩ maũndũ macio makoraga mũndũ, no akaigua nĩ mamũthingithia na ndarĩ na thayũ. Na ndarĩ na thayũ. Mathĩna maya ta rĩu tondũ no mũkĩrehagĩrwo mũrĩ atungatĩri, mũndũ agakira ũguo agakorwo na gathĩna agagũkora rĩ, nĩ mamwe ma mathĩna maya nĩ marĩkũ? Rĩu mathĩna maya nĩ mokaga, kana makũmbĩ maya nĩ mokaga kĩhiko-inĩ, nĩ mokaga biacara-inĩ, nĩ gũkora hena makũmbĩ biacara-inĩ, hihi he ũndũ ũrambĩrĩirie ũgakorwo nĩ makũmbĩ. Makũmbĩ nĩ ũndũ wothe unexpected, yani ndũrerĩgagĩrĩra, tondũ makũmbĩ maingĩ makoraga mũndũ e gatagatĩ-inĩ, matikoraga mũndũ kĩambĩrĩria-inĩ, makoraga mũndũ gatagatĩ-inĩ. Ona ũngĩrora kũrĩa guothe Jesu akorirwo nĩ makũmbĩ rĩ, mamũkorire e gatagatĩ-inĩ ka iria. Rĩu koguo maũndũ mothe unexpected, hihi mũkĩambĩrĩria kĩhiko mũthiathiĩte ũguo ũndũ ũkĩyumĩria ũtarĩ ho mbere, kana biacara we wamĩbangĩire ona no wathiathiĩ ũgakora hena maũndũ mangĩ hidden, hena maũndũ mangĩ ũtatarĩire, nĩmo mambagia kwĩyumĩria. Macio nĩmo metagwo makũmbĩ. Most hĩndĩ mahinda maingĩ makũmbĩ nĩ ũndũ unexpected waumĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Bũrũri nĩ ũkoragwo nĩ makũmbĩ, ũndũ mũrambĩrĩirie kana mũgeciria nĩ ũũ, no rĩu bũrũri ũgakorwo nĩ makũmbĩ ma mũthemba fulani. Andũ nĩ mahandaga, hihi mwahanda riũa rĩgaikara mũno kana mbura ĩgaikara mũno. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoraga andũ ihiko-inĩ, biacara-inĩ, nginya politics nĩ ikoraga andũ makũmbĩ. Maũndũ ta marĩa tuonaga unexpected, mũkambanĩrĩria na mũndũ no mũtirahota kũrĩkia nake nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ nĩkuo kũndũ. Ta rĩu nyatungatĩri nĩ mũkoragwo na makũmbĩ? Ithuĩ anga nĩgetha tũgĩthome na nĩgetha tũhote gũthomithia andũ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ makũmbĩ marĩa maingĩ. Atungatĩri arĩa mageraga makũmbĩ-inĩ nĩ aingĩ mũno. Makũmbĩ megiĩ mbeca, mĩciĩ yao nĩ ĩrehaga mbara, ciana ciao nĩ wanaigua atĩ ciana cia atungatĩri nyingĩ cikoragwo ciĩ mbũrĩri. Nĩ no makũmbĩ caitani akĩgeria gũthingithia gatarũ gaka ũrĩ thĩinĩ wako. Ena muoroto atĩ nĩ gekũrikĩra. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ o hau, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa metigĩrĩte Ngai mũno, andũ arĩa mehokete Ngai mũno, ithuĩ tũkĩmona na maitho tũtikĩrotaga kuona ngoro, ithuĩ no tũmuonire ũguo. Andũ arĩa etĩkia mũno, andũ arĩa monekaga mehandĩte wega mũno nginya mũthingi-inĩ wa Ũkristiano kana wa ũngai, nĩo makũmbĩ makoraga mũno nginya ũkarigwo, ai, kaĩ kwathiĩ atĩa? Na Ayubu rĩngĩ, for example. Nĩguo Bwana Njoroge. Na nĩkĩ? Andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa mwathani rĩ, nĩ makoragwo nĩ makũmbĩ, nĩ tondũ namba ĩmwe, Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa makũmbĩ. He makũmbĩ meho specifically mambagĩrĩrio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩgerio, nĩgetha atuĩke wa kũgeria mũndũ kana ũndũ ũrĩa akwĩrĩte rĩ wĩna hinya na wĩna ũhoti wa gwĩka ũndũ ũcio. Rĩu nĩ ũkoraga mostly andũ arĩa mehokete Ngai nĩ makoragwo nĩ makũmbĩ, nĩgetha caitani nake agerie kũmathingithia, agerie kũmarikĩria na agerie kũmahũndũra nĩgetha mambie kwĩricũkwo meciria marĩa marĩ namo mbere. Rĩu koguo makũmbĩ nĩ makoraga andũ arĩa ahonoku either makĩgerio nĩ Ngai kana ngoma akĩgeria nĩgetha matuĩke a gũkana wĩtĩkio wao. Ĩyo ũgakora mũtumia rĩngĩ nĩ wa GOD, nĩ wa Mothers Council, nĩ wa CWA, no mathĩna gwake. Mwana wake nĩwe ũnyuire biũ itũra, na nĩguo nake etungumanire na gũtungatĩra Ngai nginya kanitha-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ ũcio no ahote gwĩcokia, nĩ etĩkĩrĩtio gwĩcokia? Rĩu mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gwĩcokia. Namba ĩmwe rĩ, we arona makũmbĩ nĩ tondũ ena maitho ma kuona makũmbĩ. Nĩ ramenya andũ maragerera makũmbĩ no matirĩ na maitho ma kuona atĩ ũyũ nĩ ũndũ ndĩragerera thĩinĩ waku. Either eriganithĩtie na njohi kana akerigithanĩria na raha cia gũkũ thĩ, ũndũ ũcio ũgatũma ahane ta ariganĩrwo kana ta makũmbĩ matarĩ ho. No ũyũ wa Mothers Guild na ũyũ wa kanitha rĩ, mũndũ wothe nĩ arona. Nĩ ararigwo atĩ mũtumia ona nĩ agĩthiaga kanitha, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mamũkore? No ti atĩ nĩ special. Maũndũ maya nomo makoraga andũ arĩa angĩ, no rĩu maya me ũtheri-inĩ, tondũ e ũtheri-inĩ. Rĩu nĩkĩo ti atĩ nĩ makoragwo mũno, nĩ harĩa monekaga mũno. Nĩ ta mũndũ wĩ mũtongoria. Mũndũ wĩ mũtongoria agĩkorwo nĩ ũndũ rĩ, ũndũ ũcio wake nĩ wonekaga mũno. Rĩrĩa mũciĩ wa mũtungatĩri ũtarathiĩ wega rĩ, andũ aingĩ nĩ monaga. No ti atĩ no wake, ona wa andũ angĩ nĩ ũragerera thĩna, no rĩu ũyũ e ũtheri-inĩ. Rĩu koguo nĩ kuonwo monagwo mũno, makoneka ta mageraga maũndũ maingĩ mũno. Onokorwo no makĩgeraga maũndũ maingĩ mũno nĩgetha makĩgerio. Jesu mwenyewe nĩ augire atĩrĩrĩ, na thĩ ĩno mũrĩ rĩ, nĩ mũgakorwo nĩ thĩna. Koguo nĩ atigire atwĩra atĩ nĩ mũgakorwo nĩ thĩna, nĩ tondũ thũ yanyu caitani arĩ o gũkũ hamwe na inyuĩ. Na thĩ ĩno rĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, marũa ma Johana wa mbere 5, atĩ thĩ ĩno yothe ĩrĩ rungu rwa hinya wa Shaitani. Ũguo nĩguo kiugo kiugaga atĩ the whole world is under the sway of the wicked. It is under the control. Atĩ ngoma rĩ nĩwe wĩ gĩbara-inĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩkĩo maũndũ marĩa moru nĩmo mahanĩkaga mũno gũkĩra maũndũ marĩa mega. Nĩkĩo mĩrimũ ĩ mĩingĩ, nĩkĩo mbara ciĩ nyingĩ na ikuũ ciĩ nyingĩ, nĩ tondũ thĩ ĩ rungu rwa hinya wa Shaitani. Rĩu koguo no akĩona ethwa ya andũ arĩa athingu nĩ ekũkĩmaingĩrĩra na njĩra nene mũno. No Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ta rĩu rĩ, tondũ no tũkĩonaga wanjĩra kũrĩa amwe mageragia gũcaria either akanyua drugs nĩgetha aherie kũhũrana na marũrũ maya ma makũmbĩ maya. Angĩũka njĩra rĩngĩ mũndũ akageria gũthiĩ haraha-inĩ. Nĩguo. Na angĩkona ageria gwĩka maũndũ matagĩrĩire, rĩngĩ ũkona nginya nĩritũhĩrwo nĩ meciria. Kũringana na ũtaaramu waku na maũndũ marĩa ũthomeire rĩ, makũmbĩ ta rĩu ma kĩhiko mendaga kũndirwo namo atĩa? Tũgũthiĩ tũkĩroraga specifics. Nĩguo. Rĩu makũmbĩ ma kĩndũ ta kĩhiko rĩ, mũndũ endaga wa mbere wambe ũmenye nũ wambĩrĩirie kĩhiko kĩu. Makũmbĩ maingĩ makoraga Jesu nĩ weririe arutwo ake atĩrĩrĩ, tũthiĩi mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ marĩ na ũhoro ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ, Jesu nĩwe mwambĩrĩria wa thabarĩ ĩno. Na Jesu arĩ mwambĩrĩria wa thabarĩ ĩno rĩ, rĩu koguo andũ acio nĩ marĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ wao atĩ no tũkũhonoka. Ona twagera makũmbĩ-inĩ no tũkũhonoka. Rĩu ũndũ ta wa kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ gũkira ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe wagũtongoririe kĩhiko-inĩ kĩu. Ngai nĩwe wa mwambĩrĩria wa kĩhiko kĩu. Ũndũ ũcio wamenya, ũgaikara ũĩ atĩ makũmbĩ mothe ũrĩgerera mũtũrĩre-inĩ, Ngai no arĩtuĩka wa gũkũhotanĩra, nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko. Ũndũ wothe Ngai ambĩrĩirie, eterera arĩkie. Ti atĩ ndaugaga atĩ nĩ ũgũkorwo atĩ wĩna thĩna kana nĩ ndũgũkorwo nĩ makũmbĩ, no ũndũ wothe Ngai ambĩrĩirie, eterera arĩkie. Rĩu koguo andũ othe me kĩhiko-inĩ maragerera mathĩna kana maragerera makũmbĩ rĩ, reke mehoke Ngai, reke mamathie Ngai, reke mamũririkanie we nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko gĩkĩ, na nĩ egũtuĩka wa kũmahe hinya na ũteithio ũrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo menaguo makũmbĩ-inĩ. Ha, rĩu ningĩ kwĩna makũmbĩ mangĩ ma ciana iria tũrarera. Yes. Mũciari agakorwo nĩ maikarĩte kana mũthuri wake, kĩhiko kĩao nĩ makĩmenyereire wega mũno. No ciana ici Ngai amaheire rĩ, cigakorwo nĩcio rĩu magerio marĩa manene mũno, marĩ nginya ũhoro wa wĩtĩkio wao na ũhoro wa gwĩtiria. Nĩguo. Rĩu ciana rĩ, especially ciakinya handũ hangĩ atĩ rĩu citingĩhũrĩka rĩ, nĩ cituĩkie hihi ciana ng'ima rĩ, acio rĩu no kũmahoera na kũmetha andũ, na gwetha andũ a gũikara makĩmaragĩria. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩthomithia mwana ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ndakora ona akũra. Koguo harĩ ũndũ thĩinĩ wake, harĩ deposit, harĩ mbegũ thĩinĩ wa mwana ũcio ĩramuonia njĩra ĩrĩa njega. Na mwana ũcio rĩ, ndangĩũra mũno, especially angĩrigĩrĩrio na mahoya, angĩrigĩrĩrio na ũtarani, angĩtuĩka wa kũnyitĩrĩrwo na maũndũ marĩa mega, nĩ tondũ Ngai arĩ ho thĩinĩ wa makũmbĩ-inĩ macio. Mũndũ ndagecirie ika atĩ makũmbĩ-inĩ macio, aca, Ngai e hau makũmbĩ-inĩ. Haya, ni rĩu twambe tũigue nginya ciũria iria iroka. Ndĩna ciũria kuma namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488, ũrandĩka ndũmĩrĩri, ũrandĩka nginya harĩa YouTube, nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku. No reke nyambĩrĩrie harĩa 22488. Nĩ mũndũ ũranjĩra ndĩna mĩaka 17, na hĩndĩ ĩrĩa yothe aciari akwa marũa, ũndũ ũcio nĩ njiguaga mũrigo ũcio ũtarĩ wakwa. Nĩ njiguaga ikũmbĩ rĩu tarĩ nĩ rĩrahũra. Hĩndĩ ĩrĩa ndona baba na mami makĩrũa kana matekũiguana, gĩkũmbĩ kĩu nĩ kĩgũthaga, kĩ wave kĩu kana gĩ challenge kĩu nĩ kĩgũthaga. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, namba ĩmwe rĩ, ambe acokie ngatho atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ Ngai onete thĩinĩ wake. Ti andũ othe makoragwo nĩ mũrigo wa ũndũ. Harĩ mũndũ ũndũ ũhanĩkaga, no ndaiguaga mũrigo ũcio. No ũngĩona nĩ ũraigua mũrigo fulani thĩinĩ wa ngoro yaku, ũmenye we nĩwe Ngai aitĩrĩirie maguta nĩgetha ũrũgame na mũciĩ ũcio. Koguo mũndũ ũyũ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ena hinya na wathani, ona e mũnini ũguo, ena hinya na wathani wa kũrũgamia makũmbĩ macio me mũciĩ-inĩ ũcio wake, nĩ tondũ Ngai amũheire burden ĩyo arĩ na gĩtũmi. Ũndũ wothe ũngĩigua wathiathia ũkaigua ũndũ ũyũ nĩ ũrangia, ũndũ ũyũ nĩ ũrathumbũra, kana ũndũ ũrahanĩkĩra mũndũ ũngĩ no we nĩ tawe ũraigua ruo, ũkamenya atĩ Ngai nĩ agũitĩrĩirie maguta nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na mũndũ ũyũ angĩrora thĩinĩ wake, angĩthiĩ na mbere na mahoya na gũikara harĩ mwathani, Ngai nĩ ekũmuonia njĩra ya kũndiru na ũndũ ũcio. Ĩĩ, ona e mũnini, Ngai nĩ ekũmuonia njĩra ya kũndiru na ũndũ ũcio. Rĩu kairĩtu, tondũ tuge nĩ kamwana kana nĩ kairĩtu kena mĩaka 17 ona tarĩ kana o gaitũ. Geke atĩa rĩu? Rĩu kau rĩ, nĩ gathiĩ na mbere na mahoya. Kau no mahoya. Yes. To gatigĩthi kanyite baba wao kamũhũre kana mamu wao. Gatingĩmũhũra. Na mũndũ ũrĩa mũrata wake e hau hakuhĩ itha mamu wao kana baba wao, tondũ mũndũ wothe nĩakuona mũrata gatagatĩ ka mamu wao kana baba wao rĩ, no aikare akĩmwaragĩria maũndũ maya nĩ marathumbũra. Maũndũ maya no tũrona. Nĩ ame aciari rĩmwe nĩ maikaraga ũguo magĩcia ciana citirona maũndũ marĩa mareka. Hihi ũgakona blind spot ya ciana, mũgekaga maũndũ mũgecia ciana citirona. No ũngĩmenya mwana nĩ arona, harĩ maũndũ mũtageka mbere ya ciana icio. Ĩĩ. Haya, ũngĩkanjĩra atĩrĩrĩ, makũmbĩ nĩ marehaga mũrimũ wa meciria? Ĩĩ, mũno mũno mũno, especially kũrĩ andũ arĩa matarĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ ũmwe wa kũhota gwĩtiria makũmbĩ rĩ, nĩ gũikara ũkĩhoyaga, gũtũra mũtũrĩre wa mahoya. Na mũndũ wothe ũtatũraga mũtũrĩre wa mahoya, mũndũ wothe wetagĩrĩra makũmbĩ moke nĩgetha ahoe, mũndũ ũcio ũndũ ũcio nĩ ũmũringaga na njĩra nene mũno, tondũ ndakoragwo eharĩirie. No mũndũ wothe ũtũraga mũtũrĩre wa mahoya nĩ aikaraga eharĩirie mahinda me mothe atĩ harĩ ũndũ ũngĩhanĩka, harĩ ũndũ ũngĩhanĩka. Rĩu koguo rĩ, makũmbĩ rĩmwe matuĩka overwhelming rĩ, ũtarĩ na support ya Ngai rĩ, ũtarĩ grounded kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, mũndũ nĩ atuĩkaga wa kũhoteka. Ĩĩ. Nĩ wageithio nĩ Dr. Professor, tũmĩtaga Professor Paul Kibisho. Thank you, sir. Nĩ mwona Professor Paul Kibisho njĩra geithĩka, geithĩka mũno, geithĩka, geithĩka mũno Professor. Niĩ nĩ ngenaga mũno nĩwe mũndũ gwĩtwo Professor Paul Kibisho, CEO wa Quest. Haya, mũndũ ũngĩkanjĩra atĩrĩrĩ, hi, mimi naitwa Mary. Ũcio nĩ twamenya nĩ mũtumia. Mimi niko na mtoto mmoja na saa hii tumevurugana na baba yake juu ya kuniona na cousin yangu, nafaa kufanya nini? Tũnyite wega kĩũria. Ũyũ etagwo Mary. Mahĩtanĩte na mũthuri ũrĩa ũmũciarĩire mwana ũyũ, tondũ mũthuri ũyũ nĩ aramuonire mena mũndũrũme ũngĩ, no mũndũrũme ũcio nĩ cousin yake. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, ũmũciarĩire mwana nĩ mũthuri we. Anasema tumevurugana na baba yake. Ririkana, thikũ ici woka haha nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ mũno ĩ. Ithuĩ tituagĩra mũndũ atĩ kana e kĩhiko-inĩ kana ndarĩ kĩhiko-inĩ, twambaga gũthikĩrĩria thĩna wake. No nĩ twacimu atĩrĩrĩ, nĩ ithe mũciĩ, nĩ ithe wa mwana ũcio wake. Nĩguo. Rĩu rĩ, tondũ hatirĩ ũndũ mũũru ekĩte rĩ, agĩrĩirwo no kwĩ explain. Kwĩ mũndũ ũyũ amwĩre mũndũ ũyũ rĩ, nĩ cousin yakwa. Na cousin ndangĩkĩriga. Andũ anyu nĩ makĩmũĩ, andũ ao nĩ makĩmũĩ, na makamenya wega atĩ ũyũ nĩ cousin yakwa. Rĩu kũu no kwĩ explain kwĩ mũndũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ cousin yakwa. Especially angĩkorwo ndwĩkĩte ũndũ mũũru. Angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũratũhitha. Angĩkorwo kĩama biũ biũ nĩ cousin yaku rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtigĩrwo na hanini. Haya, he mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Pastor ndeithiai, Niĩ ngeragia gwĩtungumania na mũtũrĩre, ngahũrana naguo nginya makũmbĩ moka ngahũrana namo, but I'm still dragging behind. Nderorania na arata akwa, nderorania na andũ arĩa angĩ. Niĩ ndĩrona ndĩrona kũrĩa thutha. Nginya ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ njarie mũndũ ũngĩ ndĩmũhikie ĩ, kana ndĩmũhikĩre ĩ, kana ndĩyũrage. Makũmbĩ maya nĩ kĩhiko-inĩ kana nĩ Arauga biacara-inĩ? atĩrĩrĩ, please, what do I do? Cause on my side, I sacrifice myself so much, I can now, this has been a quote of the day that I'm dragging behind him behind. Ndĩramũgucia na thutha, ndĩra mũthuri wakwa aratinda akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩmũgucagia na thutha. Macio no makũmbĩ ma mũthemba, na mũthuri we rĩ, no akorwo akĩgerera thĩna psychological, hihi akona mathĩna make rĩ, ta mararehwo nĩ andũ angĩ. Harĩ aspect ĩyo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, gũikaraga mũndũ akĩblamaga andũ arĩa angĩ. Harĩ andũ matũraga ũguo, we atũraga blamaga andũ arĩa angĩ, we nĩwe watũmire ndigathome, we nĩwe ũtũmaga biacara yakwa ndigathiĩ na mbere, we nĩwe ũtũmaga kĩ. Rĩu mũthuri wake rĩ, nĩ ekwenda counseling ya mũthemba, nĩgetha aditamaini kana thĩna ũyũ biũ biũ umanaga na mũndũ ũyũ. Na angĩkorwo nake nĩ ũrona he kaũndũ ekaga gagatũma mũciĩ wao ũcoke na thutha rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũtiga gwĩka. No kũringana na ũrĩa arakĩaria rĩ, arauga nĩ etungumanagia, akeheana hihi kĩhiko-inĩ, akeheana ũthii wa na mbere wa bamĩrĩ ĩyo, no bado maũndũ matirathiĩ na mbere. Ekwenda ahoe Ngai. Number one, he kĩndũ gĩtagwo favor. Favor rĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ endeke na maũndũ ma mũndũ magĩrĩre rĩrĩa mũndũ ũcio eho. Mũndũ wothe ũkoragwo na favor igũrũ rĩa mũtũrĩre wake rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga andũ mamwende na maũndũ mao mathiĩ na mbere rĩrĩa mũndũ ũcio eho. Koguo no nyende athiĩ na mbere na kũhoya favor, na nĩ tũkũmũhoera favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ rĩrĩa eho mũthuri wake akamenya nĩ arathonga na mbere. Mũndũ wothe angĩmenya atĩ mwacemania maũndũ make nĩ gũcoka kana nĩ gũthũka mathũkaga rĩ, mũndũ ũcio ndekwenda ũhoro waku. No hĩndĩ ciothe angĩmenya atĩ we your presence nĩ ĩtũmaga endeke, nĩ ĩtũmaga maũndũ make mathonge, nĩ ĩtũmaga agĩe na hinya, rĩu koguo nĩ ekwenda kũmũcokeria. Rĩu Ĩkau yagĩkorwo na to kwĩrwo nĩ arerwo nĩ aragucia mũthuri we na thutha ĩ, nginya we akanjia kũ feel anga nĩguo. Rĩu ũgekora atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa aranjĩra atĩrĩ, mũthuri wakwa aranjĩra atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩmũcokagia na thutha, nĩ ndĩmũnyitaga kũgũrũ akĩenda kwambata handũ. Nĩguo. Rĩu rĩ, maũndũ macio matikwenda gũkorwo me rĩera-inĩ tu, reke maikare thĩ, amwĩre atĩrĩrĩ, ũna nona nona nona, ĩ mandĩke maũndũ macio, amũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga uge nĩ ngũcokagia na thutha? Mũtumia ũyũ anũti maũndũ 5 kana 6 marĩa mũthuri arauga nĩmo matũmaga acoke na thutha rĩ, reke address maũndũ macio, amwĩre ĩhĩ ndũkagĩra tene, kana ndũnisapotaga, kana ĩhĩ wĩra witũ ũrwandekereirie, maũndũ marĩa mothe matũmaga acokio na thutha, reke mũthuri amwĩre. Amwĩra rĩ, rĩu address maũndũ macio, gũkĩra atũre na kĩũndũ kĩa rĩndĩ thĩinĩ wa ngoro atĩ mũthuri ũyũ nĩonaga ta ndĩmũcokagia na thutha. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ hoyaga na gũtirĩ ũndũ nyonaga. Mũratwĩra tũhoe handũ ha mũtwĩrĩra tũgwĩka, tondũ mũndũ arahoya na gũtirĩ ũndũ ũroka. Ũcio nake ũkũmwĩra atĩa? Rĩu mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ na ũma, mahoya nĩ marutaga wĩra. That is a proven fact. Na ti thaa ici, throughout generations mahoya matũire marutaga wĩra, na gũtirĩ mũndũ mahoya matarĩ marutĩra wĩra. Rĩu rĩ, ndikuona ũrĩa eika atĩ agatuĩka atĩ mahoya matiramũrutĩra wĩra. Angĩhoya Ngai ũrĩa wa igũrũ, angĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩkanĩro kiugaga twĩtie nĩ tũkũheo, tũrie na tũringaringe mũrango nĩ ũkũhingũrĩra, nĩ tũkũhingũrĩrwo. Rĩu mahoya nĩ marutaga wĩra, noguo nĩguo andũ othe mekwendwo mamenye, mahoya nĩ marutaga wĩra, na gũtirĩ mũndũ matangĩrutĩra wĩra gũkũ thĩ, gũtirĩ mũndũ. Haya, mimi shida yangu, shida ya bwanangu ni uongo. Na si feel kuendelea na yeye juu nimempenda. Kuongea uongo juu ya juu ni nampenda, lakini anapenda kuongea uongo sana. Nifanye nini na uongo haachi? Rĩu maheni rĩ, anga nĩ kũhingũrĩirwo njĩra ya maheni especially gũkũ bũrũri wa Kenya. Andũ nĩ marahenania mũno mũno mũno, atarĩ ũndũ. Harĩ roho wĩho wĩtagwo the principalities in the heavens, ũtũmaga andũ magane makĩria. Rĩu koguo nĩ ta kũrekereirio kiwango kĩu kĩa ũhoro wa maheni, na Ngai nĩ athũire maheni mũno. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ekwenda namba ĩmwe, maheni matuĩkaga maheni rĩrĩa gũtarĩ na ũhoro wa kũmenyekana. Rĩrĩa gũtarĩ na ũhoro ũcio wa kũmenyekana atĩ maya nĩ maheni. Maheni mothe mendaga kũigwo ũtheri-inĩ. Maheni nĩ aspect ya nduma, na hĩndĩ ciothe handũ hothe he nduma ũngĩhacangarĩria ũtheri instant ũguo, handũ hau nĩ hacenjia. The effects of light is instant, nĩ hau hau. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ ekwenda atĩrĩrĩ, athi kwĩ mũndũ ũcio amwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhenagia. Mũndũ wothe akĩhenio nĩ kũreke arekaga ahenio. No ũngĩrũgama uge atĩrĩrĩ, haha no ahenia, haha no ahenia, mũndũ ũyũ nĩ ekũmenya atĩrĩrĩ, nĩ wambia kũrehe maheni make ũtheri-inĩ, na nĩ egũtiga gũkũhenia. Mũndũ atigaga kũhenio as arehe ũtheri thĩinĩ wa ũndũ wothe. Amwe nĩ ndĩramenya, nĩ ndĩramenya, ũkahingũra ndirica, ũtheri ũcio ũgacangarara igũrũ rĩa maheni macio, mũndũ ũcio nĩ agatiga kũhenania. Haya, niĩ mũthuri wakwa njĩtagwo Ann Mũmbi, na mũthuri wakwa andigire ndĩna ciana 3. Hĩndĩ ĩrĩa ndacirera ciarĩkia kũigana rĩ, nĩguo aroka ng'wang'ũĩte na kabagi, arenda tũcokanwo. Nĩkwĩna mathĩna marĩa mageragĩra andũ rĩ, na ma rĩu makũmbĩ marĩa real ma mũtũrĩre, na nĩmo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kũgeria kũmahandle, eh? Nĩ ũhoro wa ma. Ta igue, mwĩna mũthuri mwaciara ciana, o rĩrĩ ona twana nĩtwaingĩha nĩtwakinya 3 rĩ, amenya haha nĩ ngũra. Mũthuri athiĩ na kũu arĩ araha ciake. Hĩndĩ ĩrĩa amenya mũtumia nĩ akinyia ciana ciagimara rĩ, na nginya imwe nĩcianjia kuona mawĩra na imwe nĩcianjia kũhika rĩ, nĩguo arang'wang'wa. Rĩu ũcio nĩ ũndũ mũũru mũno, na unfortunately nĩ ũkorete athuri aingĩ mũno na atumia aingĩ mũno. Ũgakora mũthuri nĩ ahikanĩtie, agĩte mũciĩ ũcio, o rĩrĩ makũra rĩ, nĩguo arahana ta acoka. Rĩu namba ĩmwe rĩ, bata wa mũthuri rĩ, kwĩ mũtumia wothe rĩ, number 1 nĩ provision. Na ĩtiguo? Mũtumia wothe nĩ endaga provider. Mũthuri e provider. Mũthuri ũraumagara agacoka na kĩndũ. Number 2 nĩ protection. Atĩ mũtumia ũcio nĩ aigua atĩ indo ciake, ciana ciake, indo ciake ciothe nĩ ngitĩre gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe enamo. Na githĩ tiguo? Namba 3 nĩ companionship, ũndũ ũcio wa gũtũrania na mũndũ. Rĩu mũtumia ũyũ no nginya ambe amenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya matatũ rĩ, have they already been addressed in her life? He kĩndũ arabatara kwĩ mũthuri ũyũ in terms of provision. Ambe arore atĩrĩrĩ, harĩa nginyĩtie kũrera ciana rĩ, nĩ ndĩrabatara ũteithio. No ndĩrakĩmareraga atarĩ kuo. Rĩrĩa ndĩrareraga atarakĩrĩ kuo. Rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ arore atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndarabatara ũndũ ũcio, nĩ approach na wisdom nene mũno. Number 2, protection. Angĩkorwo nĩ ahotete kwĩikaria, akahota kũrigira indo ciake ona mũthuri atarĩ ho, koguo ndarabatara mũndũ wa protection. Haya, ũndũ ũcio nĩ akĩwĩige kando. Angĩkorwo ndarabatara companionship, nĩ he age ĩkinyaga mũtumia agaikara eika, rĩu agatũraga eika, agakorwo e mansuru, atĩ nginya ngoro-inĩ yake we akorwo akĩmenya ona mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ amenyaga ndarĩ na ũteithio ũngĩ ũmwetereire na hau. Rĩu koguo mũtumia ũyũ angĩmenya ndarabatara companionship, ndarabatara protection na ndarabatara provision, nĩ approach ũndũ ũcio na wisdom nene mũno, nene mũno, tondũ he andũ macokaga kũrĩa indo iria mũracokanĩrĩirie kana akarehe mbara. Haya, ũngĩaranjĩra atĩrĩrĩ, yes, nona ũrĩa mũtumia athiaga handũ kana mũthuri agathiĩ kawĩra handũ na nja, atĩ mũtumia ndembũthaga kũmũria nginya ũhana atĩa. Ona mũthuri akeyũria atĩrĩ, kana mũtumia akeyũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ ndĩ waũ? Ona kũũrio kana nĩ ũrakinyire, ona kũũrio ũhana atĩa, hau hena wendo kana ũngiuga nĩ kĩ? Rĩu hau rĩ, harĩ andũ makoragwo mahana ũguo, nĩ mũmbĩre wao. Kakĩrĩ atumia othe? Aca, aingĩ ta wakwa rĩ, ona angĩkinya nĩ akũkoretwo ahũrĩra thimũ ta 30 kũnjũria kana nĩ nginyire. No rĩu he angĩ, ũcio nĩ mũmbĩre wao, matikona ũndũ ũcio wa, ndikuga nĩ concern, they care, they care, no rĩu ũndũ ũcio wa gũtinda atĩ agĩkũria maũndũ rĩ, ndakoragwo naguo thĩinĩ wake. Na especially relationships nĩ marehaga thĩna. Kwanja angĩcemania na mũndũ emotional, nĩ harĩ athuri emotional, mũndũ ũrenda gũtinda akĩũrio kana nĩ arĩire, mũndũ ũrenda gũtinda akĩrwo I love you, I miss you, maũndũ ta macio. Harĩ athuri we meho very emotional. Na nga love language ya athuri rĩ, nĩ kũinamĩrio. Gũtinda akĩrwo, hey, we smart, hey, wĩkĩna. No kaingĩ ndiumaga kũrĩ atumia, yumaga kũrĩ arĩa marutaga nao wĩra. Yumaga kũrĩ Tarora rĩngĩ mũtungatĩri ũkona araima kwĩ wacirika. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu bahati njũru nĩ kwĩ mũtumia ũcio ĩ, na Ngai akĩmũteithie. No rĩu no nginya ambe amenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũmbĩre wake kana wendo nĩ wathirire. Ndauga wa mbere, harĩ mũmbĩre wa mũndũ nĩguo ahana, ndatindaga atĩ na thimũ. Harĩ mũndũ ona ũngĩtiga thimũ mũthenya mũgima kana mĩthenya ĩrĩ na ndaigua ũndũ, tondũ we ngoro-inĩ yake ndabataraga kwaria na andũ aingĩ. No rĩu ningĩ he segment ĩngĩ ya andũ, no nginya atinde akĩũrio, no nginya atinde. Rĩu amenya mũthuri wake nĩguo ahana rĩ, reke atinde akĩmũria ũguo. Sawa. Haya, ndero kũgeithia mũndũ wĩtwo Chalo. Chalo ti wa haraihu na hau wa njĩra rĩa bai. Chalo ti wa haraihu. Tũmwĩtaga the game changer. That is true. Chalo. Ndamenya Chalo producer geithĩka mũno. Anjĩra good point Pastor Jenga. No he mũndũ ũrete Mugo Christian. Aranjĩra how to deal with the spirit of alcoholism in marriage. Ũhoro wa njohi. Rĩu macio nĩ makũmbĩ marĩa ngwĩciria manene mũno marakora mĩciĩ. Ũhoro wa njohi. Tondũ hĩndĩ ciothe njohi yaingĩra, na mũnjohere nĩ kuga ũguo, no hĩndĩ ciothe njohi yaingĩra, kwĩragwo wisdom nĩ kuma yuma, kana ũhoro ũcio wa ũũgĩ. The account nĩ mĩciĩ ĩtangĩtarĩka ĩrĩa yũrĩte nĩ ũndũ wa ũhoro wĩtagwo njohi. Rĩu ũhoro wa njohi especially we wĩ receiver rĩ, nĩwona wĩna mũthuri ũranyua njohi, kaĩ onawe wĩ mũrebi wa mũthemba ĩ? Ĩĩ, tondũ onawe rĩrĩa oka hana ũguo, onawe ndũkoragwo wĩ biũ. Rĩu koguo no nginya wambie ku approach issue ĩno, ti ya mũthuri, nĩ ya ithuĩ ithuerĩ. Mũndũ akoragwo atarĩ meciria-inĩ make rĩrĩa aratũrania na mũrebi. Rĩu koguo andũ aya ningĩ ma advice, ma seek counseling. Mathiĩ marie na andũ nĩgetha matuĩke a ku address ũhoro ũyũ wa njohi, especially angĩkorwo njohi ĩno ndĩkĩrĩte mĩhaka. Nĩ rĩu harĩ handũ njohi rĩu ĩkĩraga mĩhaka, ĩgakora rĩu mũndũ ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ekaga tiga njohi. We nĩ ũĩ kũrĩa rĩa bai, kwĩna andũ aingĩ mũno na anake aingĩ mũno, na Ngai arotũteithia maũrĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, matithiaga wĩra, matirĩ mĩciĩ, wĩra wao nĩ njohi. Rĩu koguo mũthuri ũyũ angĩkorwo ndakinyĩte stage ĩyo rĩ, reke methe counseling. Haya, he kaũndũ kangĩ. Ni mũthuri wakwa angĩhĩtia, Yes. ndendaga twarie, Na nĩguo akiuga ndarĩ mũndũ ũngĩmwarĩria, rĩu ndĩna stress. Rĩu ũcio rĩ, ũcio nake no a certain he roho wĩho mũru wĩingĩraga athuri, especially rĩrĩa makoretwo nĩ mahĩtĩtie. Akorwo e serial offender. Serial offender nĩ mũndũ ũtindaga agĩcokera mahĩtia. Rĩu nĩgetha ndakorio rĩ, amuaga gũkira, kana akamua we ndaragĩrio, kana akaruta mbara, kana akaruta mũrera. Ĩndĩ ciothe mwathi kwarĩrĩria kaũndũ rĩ, akambĩrĩria mbara, kana agagũkirĩra ki. Agagũkirĩra ki harĩa andũ njiguĩte makirĩte hakuhĩ mweri na o rĩrĩ yagĩkorwo nĩ atumia arĩa rĩrĩ akwenda ũigue wĩ guilty, nĩona guilt tripping ĩrĩa arenda ũhane ta nĩ ũkĩhĩtire na ihĩtia nĩ rĩtĩkĩte. Ta rĩu ngirathi yakua rĩ, nĩ mũgĩtire mũkĩaria ngirathi ĩku ĩrĩa ndĩgakua rĩngĩ, kana wĩ mũthuri ũkiuga atĩrĩrĩ, nyina wa ng'ani reke maũndũ mamane. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩngĩ ndenda mwarĩrĩrie hathiaga atĩa hau? Rĩu andũ ta acio rĩ, mũndũ endaga mũrata. Hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũrata. Hatirĩ mũndũ gũkũ thĩ ona mũnene atĩa hatarĩ mũndũ ũmũikaragia thĩ akamwĩra haha tũtirathiĩ wega. Ngwĩciria ona president witũ, ona nginya Trump, kana mũndũ ona ũrĩkũ, hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũrata wa hakuhĩ ũkĩraga mĩhaka. Ugaga atĩrĩ, rĩu niĩ rĩ ndiratĩa cheo, ndiratĩa ũrĩa ũhana, macio mothe iga kando. Rĩu mũtumia ũyũ agĩrĩirwo nĩ gwetha mũrata wake ũrĩa aiguĩte, mũrata wake ũrĩa atangĩtigĩra, amũthiĩ kahora. No rĩu nake ndagathiĩ na njĩra ya mwĩtĩo na ndagathiĩ na njĩra ya mbara, amũthiĩ kahora nĩgetha mahote ku approach mũthuri ũyũ. Tondũ gũkira gũkũ gwake rĩ, nĩ defense mechanism, nĩ kĩũndũ ekĩrĩte haha mbere nĩgetha ndakarĩrio, kana nĩgetha ndakorio nĩkĩ ũreka ha. No rĩu koguo no nginya ethe njĩra, no nginya ethe njĩra, ethe mũrata ũmwe wake. Very good. Maranĩrie nake. Kĩa mũico rĩu gĩkĩ nĩ kĩanyu. Mũthuri wakwa nĩ pastor. Taigue, no ndarĩ ũteithio aheanaga nyũmba. Ta rĩu atũraga arutaga maũndũ mene, no gwake ona ngirobu bulb ndangĩgũra, wĩra wake nĩ nyũmba. Nyũmba nĩ ngathĩti, thimũ na TV. Pastor ũcio nĩamũgũithia. Kĩndũ kĩa mũico. No rĩu mapasta rĩ, nĩ mageragĩra makũmbĩ na nĩ makoragwo na haro nyingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. No rĩu pastor ũyũ namba ĩmwe kĩrĩa ahunjagia rĩ, kĩrĩkanĩro kĩu ahunjagia rĩ, nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmũtara. Mũtumia ũyũ angĩnyita kĩrĩkanĩro ũguo, athome harĩa Paũlũ augaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũtarahota kũrora mũciĩ wake rĩ, ona kanitha nĩ atige nayo. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro. Wambe ũkorwo wĩ pastor gwaku mũciĩ. No nginya namba ĩmwe ũkorwo wĩ pastor namba ĩmwe gwaku mũciĩ. Na Bible ĩyo na ĩtiwa hunjagia. Mũthiĩ nayo. Ũmwĩre ũna nona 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 nona. Na mapasta nĩ manyitirwo nĩ ũndũ ũcio mũno. He handũ tũrarĩ na ciana cia tungatĩri kũrĩa Kĩrigiti Pastors Fellowship. Na ciana icio nĩ ciaririe maũndũ maingĩ mũno. Namba ĩmwe makiuga atĩ mapasta nĩ mariganĩirwo nĩ kwao. Makauga atĩ papasta nĩ mendirio mũno kanitha-inĩ na maũndũ mothe meciagia nĩ ũhoro wa kanitha. Ciana ciao matimenyaga cithomaga atĩa, matimenyaga mũciĩ kũrĩa gũkĩ. No kanitha-inĩ kũngĩaga kĩndũ, mũndũ ũcio nĩ ekuona mbeca. Nĩ roho mũru mũno wa kũmweheria in the original assignment. Thank you. Ikoguo Pastor Njenga, he namba tu ya thimũ na ndũkanjĩre ũndũ ũngĩ. O namba tu, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe kaũndũ private. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 522 522 039. 039. Thank you muno. Mathaa nĩ mathaa mathira, nĩ ingĩenda tũthiange na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona kanya kangĩ nĩ ndĩrĩgwĩta. Thank you muno. Asante. Timona mũndũ ũgwĩtwo Pastor George Njenga, nĩ mũtungatĩri na no mũtaarani, tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ. Ndathoma tũndũ tũingĩ mũno twĩgiĩ ũhoro wa mũciĩ. No nĩ ngĩũrio na ndĩ ta mũthuri atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga twario kaũndũ ũkaruta mũrera? Ndĩrenda kũũrio na kana ũgakira, ũkaheana silent treatment na ndĩrenda kũũrio wahĩtia. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tabarĩra yake mũrĩcokererie, no kĩũria ndakũũria tinde ũgĩkĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai enda nĩ tuonane na mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tabarĩra ĩno rũciũ tindia wega. Mapato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka Pika. Kuna beshti yangu nilipigia akanipea dhao yenye nimeisukuma hadi 4.5. Hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Iroto nene. Ũyũ rĩu nĩwe mũtumia wa Vil na mũirĩtu.